Muigana wa atumia aria mathuritwo ũtongoria-inĩ kaunti ya Murang'a riu nĩũnyihĩte kuma atumia thutha wa Elgeyo na wa UDA kũhotana gĩthurano kĩnini kĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Alice Ahome uria riu ni minister wa maaĩ. Gatagate ka andu anana aria marahuranagira giturwa giki gutirari na mutumia ona umwe. Elgeyo anĩrĩirwo mũhotani thutha wa kwĩgwatĩra kura 21,600 50. Titus Jao Bosho wa Fodasili arare na baigire na kura 78. Kefiro PMG kama uwa kiama kia usawa kwa wote arare na baithatu na kura Girimwe na 469. Acio angĩ atano maraikirio kura itakinyitie 300. Wa mwisho Erastus Gatehinyo Ike agĩikirio kura ni andu 36. We have roads that we need to tarmac. We have schools to refurbish. We have schools that we need to build. I have also seen there is a lot of love among the members, and members have a lot of confidence in the party. I want to encourage let's continue building that confidence. No gĩcunjĩ kĩa 36 kĩa aikia othe ya kura yumĩririe gũthurana. Kisang William Kipkemoi na kwa kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet irathĩro William Kisang uria urarugamite na kiama kia UDA niwe seneta muthure thutha wa kwĩgwatĩra kura 41,378. Kisang arũmĩrĩirwo ni Tim Kipchumba wa kiama kia PIP 150.